Utuko uyu wa tariki 13 mweri wa mugwanja mwaka wa 2024 mwihoko wakwa ni ati ni watidia thayo mwiroreri wa Kameme TV na riu ni ihinda ria mohoro matura-ini tukumenyithia uria bururi wa gitinda twamukire mamwe ma matemo ma riboti iria tuli nacio. Mamwe ma maria tuguthagathagiire mohoro matura-ini. Namba ya mĩĩrĩ ĩrĩa ĩrutĩtwo kwara-inĩ ĩmwe mwena wa mũkuru kuongerereka na gũkinyeria 13 thutha wa mĩĩrĩ ĩngĩ kũrutwo mũthenya wa ũmũthĩ. Mimi nimesema ya kwamba nitaongea na viongozi wote, tuungane, tuhakikishe ya kwamba tunatengeneza serikali ambayo itabeba Wakenya wote. President William Ruto gutetera itua rĩake rĩa gũbunja ndudu yake ya minister akiuga wendi wake nĩ gũthondeka thirikari ĩrĩa ĩkũnyitithania andũ othe. Tiathuria Murang'a na tiathuria Kigumo ni igongona ria mundu urenda gwika campaign. Na ndudu ya athuri ya kiama kaunti-inĩ ya Murang'a kwĩyeherania na igongona rĩrĩa rĩrarutirwo rĩa kũruma mũmbunge mũtumia Betty Maina kũrũmĩrĩra ngũrani ciao cia kĩũteti na mũnini wa president Rigathi Gachagua. Letole kwa Kimani wa Ngũnjiri tuli na wagaki wa Muthoni ali muthathauri na njira cikoreke tuingire thiini wa mohoro matura-ini. Namba ya mĩĩrĩ iria egokinya kana gukinyanira na riu irutetwo kwara-ini mukuru kwa Njenga ya gukinya 13 thutha wa makonia mangi matano maria marekwirwo gukorwo na mĩĩrĩ kurutwo muthenya wa umuthi kwara-ini no. Na ta uria mwandiki witu Mauro wa Ndung'u aratariria mihango ya gwetha mĩĩrĩ makiria ne erogamire kwa ihinda thutha wa muingi kuga no nginyagia makonia maya matano matumurwo niguo mekire woira wa mĩĩrĩ no, undu uria ucungireirie mabitha areke kurathukia mĩcinga rĩera-inĩ niguo kuharagania muingi uria ugwikinyitie haha. Mihango ya gwetha mĩĩrĩ makiria kuma kwara-inĩ no ĩrĩ gĩcagi-inĩ kĩa Mũkuru nĩ igĩrĩte thikũ ya kerĩ, ona gũtuĩka mihango ya ũmũthĩ nĩ ĩgũmĩirwo nĩ mĩhĩnga kumana na namba nene ya andũ arĩa megwĩkinyĩtie haha kuona ũrĩa mihango ĩno ĩratwarithio na mbere na gwĩkĩra ũira wa kũrutwo kwa mĩĩrĩ makiria. Maabitha rũhonge rwa ũthuthuria rwa DCI mauma na ihinda iritũ rĩa gũkinya indo cia ũthuthuria harĩa mĩĩrĩ kũigagwo kuona kĩmumu kĩnene kĩa andũ nĩkĩyumĩririe gĩkĩenda makonia maya matano matumũrwo nĩguo kũmenyekane kana nĩ mĩĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũtindĩkĩrĩire mĩhango ya gwetha mĩĩrĩ ĩno kwamba kũrũgamio. Ũndũ ũyũ ningĩ nĩ ũcũngĩrĩirie maabitha gĩkundi kĩa reke kũrathukia rĩera-inĩ nĩguo kuharagania namba nene ya andũ arĩa megwĩkinyĩtie haha. We do know for sure that 6 bodies are at City Mortuary. That has been confirmed. Now 2 bodies that were collected and from here we are still trying to find out where they are placed at the moment. And as you have said this morning, 5 those have not been verified. We have the 5 packages that were collected this morning. They haven't been verified, so we have to wait for the verification. Clearly, this shows that this is not an incident that happened at once, but rather something that has been happening for a while, because there are bodies that are decomposing and there are bodies that appear to still have, some have been dropped there fairly recently. Makiaria thutha ũcio atongoria ikundi itiganĩte itarĩ cia gĩthirikari nĩ morĩtie ũthuthuria wa mĩĩrĩ no wĩkwo maitho-inĩ ma ikundi ici nĩguo kũmenyekane wega kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie ikuũ ici. To ensure that the identities of the victims are scientifically determined for accuracy, we request that the Directorate of Criminal Investigations, the Division of Forensic and Pathology Services, and the National Registration Bureau under the State Department of Immigration to prioritize the collection of the body's fingerprints as quickly as possible. Ona gũtuĩka gũtirĩ kũramenyekana gĩtũmi kĩa andũ aya kũragwo, amwe ya andũ arĩa andũ ao matarĩ maramenyeka kũrĩa marĩ maugĩte nĩ maguũrĩirio kĩroto-inĩ igũrũ rĩgiĩ gĩkuũ kĩa mwarĩ wa nyina. Josephine mimi alikuja kwa ndoto on Monday, kaniambia dada yangu alikuwa anataka kuingia kwa nyumba, namwambia usiingie, mbona unatutesa hivyo, tunakutafuta sana. Kaniambia mimi niko tu hapa. Kaniambia dada yangu mimi nasikia baridi, niko kwa mto. Nikamuuliza kwa mto wapi? Hakunijibu, akadisappear. Tusione Monday. Thursday nikatoka kazi nikasikia niko tired, sikupika, mimi nikalala. Kulala kufikia saa 5 usiku alikuwa amenikujia. Ananiambia dada yangu
Nikwambie, mi waliniua, walinidunga visu kwa mapaja na kwa shingo. Mi siko mzima, lakini niko kwa maji. Mara kwanza walitoa body 6. From those bodies hakuna hata moja, hatukuona wetu. So hiyo session ya kwanza ikaisha hivyo, wakapeleka body city mortuary. Tukakuwa satisfied kwamba wetu hayuko hapo, lakini tena the second session tena wakatoa bodi zingine, lakini hizo sasa walikataa tusiangalie mpaka tuende city mortuary. Nĩ kumana na nganja icire wikundi cia gutetera ihoto ciao mundu irenda thirikari irekererie namba ya andu aria maraga na ningĩ makoria mũingĩ ũhure riboti ya aria matarĩ maroneka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. President William Ruto ni ateteire itua riake kana itua ria gufuta wira ndudu yake ya minister, akiuga kioneki giake ni kumba thirikari iri na uthio wa gĩbũrũri nĩguo kũmũhotithia gũkinyaniria uthii wa nambere wa bũrũri kuhurana na ciĩko cia ungumania na ũhũthĩri mũru wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. President ũrĩa watinda kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet ni athingatire mũingĩ wa bũrũri gũthingatithia thayũ ihinda-inĩ rĩrĩ makoretwo makĩheana mendekithia ma ũrĩa bũrũri ũbatiĩ gũtongorio na matigetĩkĩre kũhũrithio nĩ kana kũhũthĩrwo nĩ mũndũ kana gĩkundi o gĩothe. Mwaura wa Gunya na riboti ĩno. Icera rĩa mbere rĩa kĩwĩra rĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kumanĩrĩra gũbuta wĩra ndudu yake yothe ya minista na gũtigia ũmwe rĩmwerekeirie nginya kaunti ya Elgeyo Marakwet kũrĩa arugũririe tabarĩra itiganĩte cia ũkũria kaunti-inĩ ĩno. Mbere ya gũtetera itua rĩake, akiuga rĩu mũbango wake nĩ kũmba ndudu njerũ ya minista ĩrĩ na ũthiũ wa Kenya yothe na ĩrĩa kũmũhotithia kwerera harĩa akinyĩtie na gũtwarithia bũrũri na mbere. Ile serikali tumefanya nayo kwa miaka miwili imetufikisha hapa. Sasa tutaanzisha serikali ingine ambayo itatupeleka mbele, ambayo itatusaidia mambo mawili. Ya kwanza ni kuongeza kasi kwa ile development na ile program tuko nayo. Na agĩtetera mũbango wa kũmba thirikari ya ũrũmwe, president augĩte ihinda nĩ ikinyu wa Kenya yothe kũigua makuruhanĩtio harĩ kũmbwo gwa thirikari kũrĩa gwa itĩna rĩa mbere kwa ihinda iraya anyitanĩire na mũnini wake Rigathĩ Gachagua kĩng'ang'a-inĩ, akiuga arĩ mũbango-inĩ wa gũkuruhania atongoria othe hatarĩ gũthutũkania mĩthingi ya kĩũteti, kĩdini ona kana gĩkabira. Mimi nimesema ya kwamba nitaongea na viongozi wote, tuungane, tuhakikishe ya kwamba tunatengeneza serikali ambayo itabeba Wakenya wote na itafanya kazi sio ya ubinafsi, sio ya chama fulani, sio ya kikundi fulani, sio ya sehemu fulani. Kenya, kazi ambayo itaunganisha taifa letu la Kenya. Utafute mawaziri ambayo watakusaidia kufanya kazi, mawaziri ambaye hawana kiburi, mawaziri ambaye hawaingia mambo ya siasa. Watakuwa na wewe kukusaidia pamoja na sisi ndio tusongesha Kenya yetu mbele. Munini wake Rigathĩ Gachagua atongoririe atongoria angĩ arĩa mauma igongona-inĩ rĩrĩ gũtũgĩria itua rĩake gũbuta wĩra maminista othe, akiuga arĩa megũka mabatie gũthoma kuma kũrĩ arĩa mabutĩtwo wĩra na metheme gũcahĩkĩra Kenya rĩrĩa mahũna, ona kana gwĩthũnũrĩra Kenya kuona wĩra wao wagĩrĩirwo nĩ gũtungatĩra mũingĩ wa bũrũri. Kwa hivyo, Your Excellency, ours is to assure you of our 100% support as you reconstitute your government, so that you can get a good team that will create efficiency, that will create harmony, that will put the people of Kenya before their personal interests. Itua rĩrĩ na kĩhĩri kĩa mogarũrũku marĩa president akoretwo agĩtabania thirikari-inĩ ciumanĩte na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ Akenya kuma ituri ciothe cia bũrũri, makĩendekithia kuona ũigĩrĩrĩki thirikari-inĩ, kũnyihio kwa mahũthĩro ma thirikari, kũng'ethanĩrwo na ciĩko cia ungumania wa kĩgĩna kĩa mũingĩ hamwe na mangĩ, kũrĩa ica ikuhĩ ngũĩ ciatuthũkire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno ya mũingĩ. We have only one country called Kenya and we don't have a spare nation. Kwa hivyo hii tulio nayo tusikubali iletewe fujo, iletewe maafa, Wakenya wapoteze maisha, mali tuharibu kwa sababu ya mambo ya siasa.
Hatuna nchi ingine ya kuhamia. Undu ungi ukoretwo ukihinyĩrĩrio nĩ Akenya nĩ kwĩyeheria gĩturwa-inĩ kwa Ruto ta mũtongoria wa bũrũri, ũndũ ũrĩa president hamwe na atongoria angĩ matianĩirie makiuga bũrũri wa Kenya wathagwo nĩ gatiba ya bũrũri, na makĩria mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire kũrũmĩrĩrwo harĩ kũmba kana kweheria thirikari wathani-inĩ nĩ ĩtarĩirio wega kĩwatho. Na katiba ina kanuni zake, na hizo kanuni ni kwamba wananchi ndio wanatoa uamuzi kupitia kwa kupiga kura baada ya mihula wa miaka 5. We cannot afford, for whatever reason, to cause chaos, to cause anarchy, to destroy the peace of our nation, to destroy property. There cannot be any justification for any Kenyan to lose life. Ngirivotera Kameme TV, Jitago Mora, Wagunya. Ngwatanĩro ya mathibitari mado kĩũmbe gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo RUFA nĩ yugĩte atĩ sekta ya ũgima wa mwĩrĩ ĩrorete gũkobobana, kuna makĩria ma thibitari 140 guothe bũrũri-inĩ nĩ cicerithĩirio kwamũkĩra kĩgĩna kĩa NHIF kuma kũrĩ thirikari nene, na rĩu arwaru matigĩtwo magĩtangĩka. Ngwatanĩro ĩno yugĩte mathibitari maya matirahota gũtangĩkĩra arwaru ũrĩa kwagĩrĩire, kuna thirikari ĩrĩ na thirĩ wa thibitari ici wa ciringi bilioni 29, thirĩ ũrĩa wĩyũmbanĩire kuma mwaka-inĩ wa 2019. Rĩrĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkĩrĩire gũcenjia mũtaratara wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kuma NHIF nginyanagia mũbango-inĩ mwerũ wa SHIF, noguo thirĩ wa NHIF kũrĩ makĩria ma mathibitari 140 gũthe bũrũri-inĩ ũthiĩte na mbere na kũhotomia motungata ma ũrigitani. Kenda kũrĩ mathibitari maya na ũguo sekta ĩno gũkorwo gwati-inĩ wa gũkobobana kũrũmĩrĩra mathibitari maya kũremwo nĩ kũheana motungata mayo rungu rwa mũbango wa NHIF. Makiaria marĩ gũkũ Nairobi, arũgamĩrĩri a ngwatanĩro ya mathibitari ma andũ kĩũmbe RUFA matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wayo Ndagĩtarĩ Brian Lishenga nĩugĩte mathibitari maya matigĩtwo matarĩ na ndawa gũkũ arwaru a mĩrimũ ya higo, kansa hamwe na arĩa marabatara motungata ma ũthĩnjani magĩtigwo hatĩka-inĩ. We have a financial crisis within the healthcare. In our view, the health sector is sinking. We have no drugs. We have fallen back on payments for rent, payments for salaries for our employees. And even if you have been following, a lot of our businesses have been gracing auctioneer listings. Lishenga ningĩ nĩaugĩte nĩ manyitĩte mbaru itua rĩa igoti nene rĩa gũteanĩria mũbango mwerũ wa SHIF nĩguo korwo ũtabanĩirio mogarũrũku na ũkuruhanie mawoni ma mũingĩ mũbango-inĩ ũyũ ta ũrĩa gatiba yendekithĩtie. Now that the High Court has given you an opportunity to redo the bill, we want a phased transition. We are for reforms. We support reforms. Ningĩ ngwatanĩro ĩno nĩ yendekithĩtie mũtaratara wa gũcenjia mũbango wa NHIF nginyanagia mũbango-inĩ mwerũ wa SHIF ndũkahĩkwo, no ĩndĩ ũheo ihinda rĩa mĩaka 2 nĩguo ndũmĩrĩri ciothe ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ cikorwo na ihinda rĩa gũthũrimwo kana nĩ kinyanĩire na Kenya othe makorwo meyandĩkithĩtie rungu rwa mũbango ũyũ mwerũ. Will allow you to create primary healthcare networks. Will allow you to test the health information exchange. Will allow you to reconcile the healthcare bills that have been pending since 2019. The 2 years will allow public participation to happen. We do not have to rush and do everything within 3 months. Oho nĩ yendekithĩtie bodi ya NHIF ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wayo Engineer Michael Kamau kwerũhia kandarathi cia mathibitari kwa ihinda rĩa mĩaka 2 nĩguo kũhota gũtangĩkĩra arwaru hatarĩ mĩhĩnga. The first amendment that Parliament should do is amend clause 6 of the transition of the first schedule, which has boxed it into 1 year. Amend that one. Give yourself even a 3-year transition. We are not in a hurry. Where are we going? We need to do this, we need to do it the right way. Rĩu nĩ morĩtie honge ciothe cia thirikari iria irĩ na thirĩ wa mathibitari maya irekererie kĩgĩna gĩkĩ narua ta ũrĩa kwahoteka. Mwananchi does not owe NHIF money. The people who owe NHIF money are government agencies, parastatals, SAGAs,
These are the people who are not remitting money. Kuhana uguo ngwataniro ino nionanitie wagagu wayo wa kuhotoma kwa miario gatagati ka nyititemi sekta-ini ya ugima wa mwiri na ministry ya ugima wa mwiri kuona giturwa kia minister wa ugima wa mwiri kiri utheri thutha wa President William Ruto kufuja dudu yake ya minister muthi wa kana kiumia giki. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wang'ang'a. Na rĩu twambe tũikĩrie oro hanini mwĩroreri wa Kameme TV nĩ tũgũcokereria thĩinĩ wa itĩna rĩa kerĩ, ndũgathengie mũtambo. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Sisi tukiwa wengi hivi, sauti yetu itajaa Kenya mzima. Praise the name of the Lord. That Kenya belongs to God. No koro andu ni makoigire kuraihu ona matienda ku associate nawe ni tondu wa wathe o wothe wa muturire waku. Mtu akikwambia corona unamwambia Kenya belongs to God. Na ida-ini tarere kuihurite nduma, may God show his favor upon your life. Mungu akikwambia nzige unamwambia Kenya belongs to God. Ni tondu we mwarire metha ta Mephibosheth uri arirwo metha ati arirega thiini wa metha ya muthamaki. Na kiugo kia muico gia bururi wa Kenya gikoragwo na Ngai. Rathimu ni kihunjio kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rucini na gucokerwo thaa 6 nginyagia thaa 7 cia mĩaraho thiini wa Kameme TV. 6 laps to go. Can he produce his best form of the season and take the gold? Now the race is on. This Olympics, we're celebrating the gold in all of us. It is impossible to quantify the excitement at the moment. Stay connected to GoTV to watch our athletes go for gold in the Paris 2024 Olympics. Only on SuperSport. GoTV. Love it. Kameme TV tugutwikanagiria nduma nigetha wone utheri. Wirori wa Kameme TV ruga kunyita ugeni tuthie na mbere na tafarira yitu ya muthenya wa umuthi na tondu gutire mundu turagia iru akahoya thina kuru ni kuongorereirwo ni maundu maya mothe nikio Kameme TV tutamburukagia guoko gwatha tugakunengera kiande gitu ukaririra ho ukeiturura na ithuĩ tukagia na ihinda rĩa gukugiria maithori kiria gikurituheire tukahota gukwaura murigo wa thina ona wa meciria ni gucokia ngatho na njuge Ngai amarathime niguo kogwatha o muthenya wa Jumamothi ciehanda thaa 2 cia utuku Muthee Kiengei guka wa Nairobi agakunengereria kiande giake ukaririra ho na ndu enda kugia nyumba yakwa nukaiga aje kile ndo kihingo niko gitigarite niguo kogwatha na Kameme TV. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Nitwacokereria thĩinĩ wa itĩna rĩa kerĩ tuthie na mbere na gũkũmenyithia mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ athĩte rũhonge rwa ũthuthuria rwa DCI kũhĩka mĩhang'o ya ũthuthuria wa mĩĩrĩ ya andũ matanyihĩire 10 ĩrĩa ĩhithũkĩtio kwara-inĩ ĩmwe mwena wa mũkuru kwa Njenga. Ruto eranĩire atĩ kĩhoto nĩ gĩgũthingatithio na njĩra ya gũkũrana nũ ũtabanĩtie gĩko gĩkĩ kĩa ũnyamũ na gũtigĩrĩra nĩ matacũkĩrio ikinya. Kiriga kia njoragano ya andu matanyihĩire 10 aria mĩĩrĩ yao irahithũkirio kĩara-inĩ mwena wa Kware mũkuru kwa Njenga no gĩthiĩte na mbere ũmũthĩ mĩĩrĩ ĩngĩ 5 ĩkĩrutwo kĩara-inĩ gĩkĩ. Gĩko gĩkĩ kĩa ũnyamũ nĩ gĩkũmithĩtio na njĩra nene
Umuthi mutongoria wa bururi William Ruto agiatha ruhonge rwa uthuthuria rwa DCI gwika mituki kumenya uria miri ino irarigiriirie kiara-ini giki. Bado serikali tunafanya uchunguzi. Nimeamurisha polisi na wale wote wanaohusika, DCI na wale wote wengine ambao wanahusika kwa mambo ya homicide na mambo ya kuchunguza vile haya mambo yametokea. Ruto ataririe ati aria maratafanirie ciiko ici cia unyamu ni marethanwo nao na gutigirirwo ni matashukirio ikinya ria kiwatho. Waliohusika na maafa ya hawa watoto wetu kule Kware, kule Nairobi, mpaka watapata cha mtemakuni na mpaka tuwapate ili tuwachukulie hatua, kwa sababu kuua Mkenya, kuchukua maisha ya Mkenya kwa njia yoyote ni makosa chini ya katiba yetu ya Kenya na ni kinyume ya mambo ya human rights ya any nation. Otaguo atumia atongoria ni meyumiritie gukomithia njuragano ici na makiria kuri atumia na airetu gukirikana na banene ya mirino imwe yayo irirarenga gitu icunji ni ya airetu au kuru wa gatagati-ini. Tuko na polisi na hata ni mita chache sana mahali ambapo ile mili imeenda kuopolewa, ni mita chache sana kutoka kwa police station. Mimi nataka niulize DPP, unafanya kazi gani? Mambo ya kina mama kupatikana maiti kila mahali ni muda mrefu sasa, lakini hatujapata hata mtu mmoja ambaye ameshikwa tuweze kujua hawa watu ambao wanafanya mambo haya ni kina nani. It's disgusting. I do not know what kind of cult that is, why anybody would do that to anybody. The organs removed, and I don't know what is going on, but these last 2 years Kenya has experienced abnormal kind of incidences from Shakahola. Matongoretio ni mutongoria wa ngwataniro ya Azimio Raila Odinga. Atongoria ngwataniro-ini ino ni mathing'iriirie uigirariki kuma kuri thirikari makienda uthuthuria baranginyo ukonie miri no gutafanio magiko wa njuragano ici ciaya gukorwo ciatafanirio hindi ya mirurungano iria koretwo igithie na mbere. Mwaka jana waliua vijana 75 na zaidi. Mwaka huu sasa wameua watu hajulikani ngapi, manake sasa bado hata leo hii umefukua maiti kule Kware, kule Mkuru kwa Njenga. Watu ambao wanawawa kama wanyama. Zile mili jamani, you know there are things that are difficult to speak. Zile mili ambazo zinatolewa mpaka saa hii kule Kwale. Msichana ametolewa pande ya Thika Road, ile bendera imekatakatwa, imejazwa kwa mdomo. Hiyo mili toka wapi ndiye ije kudampiwa hapo? Tafadhali tunataka kutoka kwa serikali, tunataka jibu, tujue ni nani ambaye aliwaua watu na kuja kuwatupa hapo. Hadini Hakameme TV, jitagwo Ngena wa Wadiro. Dudu ya athuri ya kiama kaunti-ini ya Murang'a ni yeheranĩtie na igongona rĩrĩa rĩrarutirwo rĩa kũruma mũmbunge mũtumia Betty Maina kumana na ngũrani ciao cia kĩũteti na mũnini wa president Rigathi Gachagua. Igongona rĩrĩ rĩrĩkanĩte gũtabanio kwa mũndũ mũciĩ itũra-inĩ rĩa Njora Mũthithi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo, kũrĩa athuri na atumia maronekana makiuraga nyũngũ. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Wainaina wake arĩratarĩria, athuri aya maugĩte mũtongoria mũthure ndarumagwo ĩndĩ nĩ kwarĩrio aragĩrio na agacokio na mũciĩ. Betty Maina niwe wainaire nginya mũtongoria wa bũrũri ukimwira ati we ati athie na wega nyĩmbo cia mathiko ukiraga andu uria Uhuru witu ari mũru. Igongona rĩrĩa rĩratabanĩtio kaunti-inĩ ya Murang'a rĩa kũruma mũmbunge wa atumia Betty Maina nĩ gĩkundi kĩa athuri na atumia kumana na ndogamano ya kĩũteti gatagatĩ ka mũmbunge ũyũ na mũnini wa president Rigathi Gachagua. Rĩu athuri a ndundu ya kĩama nĩ meyumĩrĩtie magĩũkĩrĩra tabania igongona rĩrĩ. Nĩtuonete mahĩtia marĩa ũhĩtĩirio nĩ mũirĩtu ũyũ witũ rĩ, nĩtũherete handũ hake na nĩtũgũkũria ũke Kĩgumo tuke tukuherere maitho kwa maitho. Kũringana na athuri aya gũtirĩ igongona ona rĩmwe marutĩte rĩa kũruma mũmbunge ũyũ, kuona Gĩkũyũ-inĩ mũtongoria mũthure ndarumagwo.
athuri matari athuri mokite magatuika nime kuruta igongona na ti athuri moekaine matiwirikaine guku mwaki-ini wakwa na gutikuru moekaine area no othe makaruta wira akuraga ginya nyungu ginya Kenya na ginya kuraga ginya Kenya giocuru na ginya Kenya kina mai magacoka magekira nongorio njuru muno iria marorongorageria mwiritu uria women rep witu wa guku gwitu uria ithuĩ tumuĩ wega na tukamumenya mwiritu ucio ndeũ ndu agikorwo naguo mwena ukoniĩ athuri a kĩama na tũngĩgweta ũhoro wake ũru wake. Mũndũ ũcagũrĩtwo nĩ mũingĩ ndangĩrumwo ũrĩa ekaga nĩ gweterera hĩndĩ ya gũcuka mĩtĩ mũkamĩra mũgacuka kĩ mĩtĩ. Ti athuri a Mũrang'a na ti athuri a Kĩgumo, nĩ igongona rĩa mũndũ ũrenda gwĩka campaign na nĩ tũkũmũria please rĩtwa rĩa deputy president rĩtige kũhũthĩrwo gũkũ gwitũ Mũrang'a tondũ ithuĩ tũtirĩ handũ twĩna haro nake. Athuri aya maugĩte arĩa maratabanĩtie igongona rĩrĩ ti ndundu ĩno ya kĩama kuona kũringana na ũndũire wa Mũgĩkũyũ atumia matiĩtĩkĩrĩtio kũruta magongona. Ona atumia nao no tũmathaithe makorwo makĩmenya maũndũ marĩa makorwo magĩka atĩ makĩruta nĩ tondũ ngemi ya gatano ĩrĩa ĩigĩirwo mwana wa kahĩĩ ya ũgongoni mũtumia ndoigĩirwo koguo mũtumia ikona thĩinĩ wa Gĩkũyũ agĩrĩirwo gũkorwo akĩruta makĩria ta rĩa kũruma ona rĩa kũrathima ndagĩrĩirwo. Magongona ma ũndũire witũ no twende kũria atumia matige kũmaingĩrĩra tondũ nĩ magongona marathime na nĩ magongona marĩ njĩra ĩrĩa marutagwo nayo. Koguo rĩrĩa ti igongona rĩrarutagwo nĩ mũndũ ũranyitirwo marie ndeto cia ũteti na nĩgetha atĩ mathiĩ marute wĩra wa kũruma women rep wa Mũrang'a. Mongereire atĩ igongona rĩrĩ rĩatabanĩirio kwa mũndũ mũciĩ na rĩtiagĩrĩire na rĩaya kũrehe maũndũ moru mũciĩ-inĩ ũyũ angĩkorwo mwene ndegwĩtherithia kuona nĩ kũrĩ kũndũ kwamũre gwa kũrutĩra magongona. Ũndũ ũcio nĩ twamũtũmĩra mũthuri wa Mwaki ũrĩa ũmũkuhĩrĩirie nĩgetha athiĩ arĩrio erwo atĩ mũndũ egwĩka ũguo nĩ athiaga kũrĩ athuri nĩgetha agatherio tondũ maũndũ marĩa mareka maya gũcoka kũmũrĩa. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Na thutha wa riboti yo kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Mũrang'a rĩu tũkwamba gũtirihĩra hau no nĩ ngwenda ngwĩrĩre tuona cianda thaa ithatũ nĩ tũgũkorwo na riboti ingĩ iria tũragĩthiĩ na mbere na gũgũthagathagĩra na nĩ tũgũgĩkũria na gĩtĩo wĩtĩkĩre tũnyitanĩre o ihinda-inĩ oro rĩu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri, tuma na wagaki wa Mũthoni arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko, gĩa na wĩroreri mwega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Hihi no wende andũ arĩa makũrigicĩirie arata hamwe na bamĩrĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete. Nyitanagĩra naniĩ Ngũgĩ wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ ĩyo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership, koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ